Na ndona SMS nyingĩ, tweets nyingĩ mũno mũno makĩria. He mũndũ aranjĩra atĩ ndũkareke Mheshimiwa Martha Karua aume hau atakwĩrĩte kana hena relationship ya maũndũ ma Linda Katiba na mwena wa mũtongoria wa munini wa mũtongoria wa president, munini wa mũtongoria wa bũrũri, William Ruto. Hena relationship, Mheshimiwa Martha Karua, ya Linda Katiba na mũrũgamo wa deputy president wĩgiĩ maũndũ ma BBI? Mũrũgamo wake, kũringana na njiguĩte na andũ othe nĩ maiguĩte, we arauga ndena thĩna na BBI, ena maũndũ manini angĩenda mekwo, no ndiguĩte akiuga nĩ aramĩrega. Na Linda Katiba tũroiga tũtiramĩenda. Njuge atĩrĩrĩ, Akenya othe mena relationship na ũrĩa Linda Katiba ĩroiga, na mũndũ wothe ũngĩigua maũndũ marĩa tũrauga nĩmo magĩrĩire, akorwo nĩ president wa Kenya, akorwo nĩ Right Honorable Raila Odinga, kana nĩ deputy president, me welcome gũka kũnyitanĩra na ithuĩ, ithuothe tulinde katiba. Nĩ wega mũno. Reke rĩu tũingĩre, ndagĩka ta 5 ũguo, tũingĩre maũndũ megiĩ Mount Kenya. Nĩ tũrona rĩu, ũngĩrora wanakorwo hoteti-inĩ mĩaka mĩingĩ mũno, ũngĩrora mwaka wa 2002, mwaka wa 1992, 97, 2007, mĩaka ĩyo yothe gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩkoretwo na hihi mũtongoria ũrarũĩra gĩtĩ gĩa president kana atongoria mararũĩra itĩ cia president. Hihi tũkona ta mathabu megũcenjia rita rĩrĩ, gũkorio rĩu rĩ, mũthĩgi ũyũ wa Mount Kenya nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũneanwo kũrĩ mũndũ ũngĩ nĩgetha atongorie gĩcigo negotiations ici cia mwaka tũrorete, kana mũtongoria wa bũrũri, President Uhuru Kenyatta, athiĩ na mbere? Ndenda kũririkania andũ atĩrĩrĩ, twarĩ na Matiba na Mwai wa Kibaki mwaka wa 2000, 1992, na ti kũrũgama marũgamire magĩthurwo kana magĩthiũrũrũka makĩanagĩra niĩ nĩ mũtongoria wa Mount Kenya. Ũtongoria nĩ kwĩrutũrũra wĩrutũrũraga. Gĩthurano kĩa 1992, President Mwai Kibaki na Kenneth, Stanley Kenneth Jido Matiba, the late, mabetwe kura irenda kũiganana cia Matiba i nyingĩ gũkĩra cia Kibaki, na gũtĩ mũndũ woranagia no mũtongoria wa Mount Kenya. Erĩ marĩ recognized as leaders both in Mount Kenya na thĩinĩ wa Kenya. Ũmũthĩ ũyũ tũraikara tũkĩragwo nĩ atongoria a siasa ĩta kwĩna ithurano ciĩtagwo ithurano cia mũtongoria wa Mount Kenya. Andũ nĩo methuragĩra mũtongoria, no ti kũringĩrĩrio kana athuri magathi magagwĩkĩra ngobia. Ũcio nĩ mũbango wa athuri na mũndũ ũrĩa ũrekĩrwo ngobia, na nĩo moĩ ũrĩa makoragwo meranĩte. Andũ a Mount Kenya, nĩ tũtige kũbũgũgua tũkĩragwo atĩ tũthure mũtongoria. Mũtongoria nĩ ekwĩumĩria kũrĩ andũ arĩa mekuo. Ona ũmũthĩ andũ a Mount Kenya mangĩkwo poll nĩ mũtongoria ũrĩkũ matĩĩte makĩria, mũngĩmaka makiuga atongoria arĩa matĩĩte na mage gũkorwo me arĩa marerwo no matongorie Mount Kenya. Na ngakiuga atĩrĩrĩ, nĩ tene mũno kuga atĩ Mount Kenya ĩtigũkorwo na mũndũ ũrarũĩra gĩtĩ. Tũtangĩkĩgiria mũndũ ona ũmwe kũrũgama mangĩenda kũrũgama, no niĩ nĩ ndĩthurĩire atĩ mwaka wa 2022 ngwenda kũria andũ a Kĩrĩnyaga wĩra wa gũkora ngĩmatongoria ndĩ ngavana. Nĩ njũĩ no hote gũ-serve ta president na ndĩngĩ-serve andũ a Kenya wega biũ, no ihinda rĩrĩ ngwenda kwamba gũ-serve andũ a Kĩrĩnyaga, na nda-serve Kĩrĩnyaga nĩ ngũkorwo ngĩ-serve Kenya, tondũ Kĩrĩnyaga is a part of Kenya. Aha, wanakorwo ho o gĩtĩ-inĩ o kĩu, o gĩthurano-inĩ o kĩu mwaka wa 2017, na hihi gũgĩthiĩ ũrĩa gwagĩthire, nĩ maũndũ marĩkũ Angĩcinda. Aha, nĩ maũndũ marĩkũ hihi ũngiuga ũgwĩka, ũgũ campaign namo nĩgetha mahakikishe harĩa hihi ũtahotire kũnyita gĩtĩ kĩu nĩ kĩanyitĩkana mwaka tũrorete? Andũ a Kĩrĩnyaga nĩ moĩ wega nĩ mambere kura kwa wingi na tũkĩoya gĩtĩ. Ũngĩranjũria tũgwĩ na kĩu nĩ kĩrĩko tũkwarĩrĩria tũrĩ andũ a Kenya o vamwe na thirikari ya Kenya atĩ tũtingĩtĩkĩra kũthiĩ ithurano-inĩ ona cia referendum tũkĩiwe ũrĩa tũirwe 2017. Onakorwo BBI ĩtiragweta tũkũthondeka mũtaratara wa ithurano atĩa, ithuĩ tũrĩ andũ a Kenya nĩ tũkwĩra ũrĩa tũkũthondeka, na nĩ tũgũkorwo tũkĩra thirikari maya nĩmo maũndũ 1 2 3 tũrenda mathondekwe mbere ya referendum na mbere ya ithurano nene. Andũ a Kenya nĩ mareyoneire ithurano nini iria irarĩ kuo 2 weeks ago, ũrĩa kũrarĩ na mawaganu maingĩ. Ona borithi irũgamĩte o kũu. Tũrĩ andũ a Kenya tũngĩthiĩ na mbere na mũtugo ũcio nĩ tũkũreta mbara thĩinĩ wa bũrũri witũ. Rekei andũ aitũ twĩrutanĩrie na tuge na mũgambo ũmwe atĩ nĩ tũrenda mawaganu macio matiganwo namo na nĩ tũrenda mũbango mwega wa ithurano. Macio nĩ maũndũ marĩa twĩbarĩirie gũtindĩka nginya tũtigĩrĩre atĩ thirikari na rũhonge rwa ithurano nĩ mamathondeka. No tukiaria kahinda-inĩ gaka, Mheshimiwa Martha, IEBC ĩrĩ ona makomishona matatũ, hena mana meherire wĩra, matirĩ ma itĩ icio ciao citirĩ ciaihũrio. Ndereti ĩyo niĩ ndiguaga ateti makĩmĩarĩrĩria mũno, no nĩ njiguaga makĩaria maũndũ ma gĩthurano matekwarĩrĩria mũno ũhoro wa refari ũrĩa wakorwo agĩtongoria gĩthurano kĩu. Ni ndikoragwo ndĩ na thĩna no way in the commission ona korwo nĩ mũndũ. Andũ a Kenya, mũri thutha wa wĩyathi na thutha wa mũndũ wetagwo Montgomery gũthiĩ, ũrĩa warũgamagĩra ithurano, gwathurĩtwo mũthuri ũmwe wetagwo Zachary Nyarango na nĩwe warũgamagĩra ithurano ciothe Kenya. Kwoguo makomishona to nginya makorwo me 20, to nginya makorwo me 7. Ũndũ ũrĩa wĩna bata nĩ mĩbango ĩrĩa ĩkũbangwa thĩinĩ wa counties, na nĩguo tũtigage kwĩbokaga headquarter ya Anniversary Towers kana headquarter ya IEBC gũkorwo ĩkĩbanga mĩbango county ciothe, atĩ andũ arĩa me thĩinĩ wa county ĩyo, stakeholders, kũringana na Article 10 ya katiba itũ, gũkorwo na public participation kana njĩra ya mũingĩ gũkorwo ĩkĩarĩrĩria mũtaratara ũrĩa ũkũbũthĩka nĩ ũndũ wa ithurano thĩinĩ wa county, every county, na atongoria arĩa mekuo magakorwo nĩmo maracungana na nĩmo marabota ona kwarĩrĩria mathĩna arĩa mangĩoneka. Ĩyo nĩ mĩbango tũtangĩbota kwarĩrĩria thĩinĩ wa ndagĩka iria iaba gacũrĩ, no nĩ weka wega nĩ kũgweta nĩ ũndũ wa bata, na ĩno nĩ notice kwĩ thirikari na kwĩ IEBC atĩ kwĩ maũndũ tũrĩ andũ a Kenya tũkũmwĩra atĩ no lazima macenjie mbere ya kũgĩe na referendum kana general election. Tũtingĩtĩkĩra kũthi referendum tũkabenue rĩngĩ computer iyũrie twĩrwo atĩ andũ nĩ mathurana, tũkĩmenyaga ti kũthurane, kana andũ arĩa anini matuĩke nĩmo mathurana na arĩa aingĩ maregete, twĩragwo referendum nĩ yabetũka. Andũ a Kenya tũkwenda gũkorwo macho. Haya, kĩũria kĩa mũico nĩgetha tũinũke. Ũngĩrora ta rĩu gĩthurano kĩa mwaka wa 2007, ona ithurano ta icio tũrarĩ nacio mwaka wa 2017, harĩ kaũndũ njiguaga andũ makĩaria ka inclusivity, gũtũma andũ othe maigue marĩ thirikari-inĩ, na ũkaigua rĩendekithia rĩrĩa rĩrendekithio thĩinĩ wa BBI nĩ rĩa kũgeria kũrehe inclusivity ĩyo. Hihi we ũngĩũrio, inclusivity ĩno rĩ, kana o mũndũ o mũndũ akaigua e thirikari-inĩ rĩ, rĩngĩũka na njĩra ĩrĩkũ akorwo ti gũcenjia haha igũrũ itĩ ciongererwo? Nĩ ndaregana na kwendekithia kwa BBI. Ona ũngĩongerera itĩ ingĩ ithatũ ituĩke ithano, makabira ma Kenya nĩ 44. Itĩ ithano itingĩthiũrũrũka makabira 44. Njĩra ĩrĩa njega nĩ ya ithurano, ithurano na njĩra njega, tũmenye atĩ ti computer yarete atongoria, nĩ mũingĩ wa Kenya, na tũririkanage twĩna devolution o thĩinĩ wa county, o county thĩinĩ wa county 47 twĩna governor. Kwoguo inclusivity already ĩkuo, tondũ thĩinĩ wa county yaku kwĩna governor na kwĩna atongoria moimĩte county o ĩyo, na governor ũcio waku nĩ okaga to the national level, agaikara gĩikaro gĩtagwo summit kĩrĩa gĩikaragwo nĩ magavana 47, president na mũnini wake. Kwoguo korwo wĩra nĩ ũrarutwo kũringana na ũrĩa katiba yugĩte, kwĩna inclusivity thĩinĩ wa Kenya, andũ aya mangĩikaraga na keki ya Kenya ĩngĩaragĩrĩrio na ĩkagaywo wega. No tondũ andũ arĩa mathurĩtwo aingĩ ao mathiĩte gwĩcereria ũtonga na maũndũ manene Kenya, andũ a Kenya makariganĩra, na nokĩo mũkenya ngũkũria o rĩngĩ, ũgĩthurana, please thura mũndũ wĩna track record, mũndũ ũramenya atĩ nĩ arĩ gwĩciria, ti mũndũ wa gũthi gwĩciria ũrĩa angĩongerera itĩ magayane na arata ake, mũndũ ũreciria mathĩna maku arĩa makũbinyĩrĩirie. Twaga gwĩka ũguo, tũrĩthiũrũrũkaga gũthiũrũrũka. Haya, hau waigua, hau ũrahutia ha gũthiũrũrũka rĩ, kũrarĩ na rĩendekithia rĩngĩ rĩa atĩ ona gĩtĩ gĩa president kĩa harĩa igũrũ no gĩthiũrũrũke thĩinĩ wa makabira mangĩ. Ndaigua andũ magĩgĩta chain chain. Ndiũĩ kana we no ũnyite mbaru rĩendekithia rĩu, ona makabira marĩa mangĩ nĩ matongorie chain rĩendekithia chain. Rĩu rĩarehirwo nĩ president, nĩ ndamũiguire. Akĩaria kũrĩa kwa Mudavadi, no ngakiuga nĩ endire vanini tondũ rĩrĩ arĩkia gũkorwo e gĩturwa-inĩ na ithe nĩ arĩ gĩturwa-inĩ, akoiga Gĩkũyũ nĩ twaigania na Mwai wa Kĩbakĩ. Tiga o nyũmba ĩyo yao na ya Mwai wa Kĩbakĩ, nĩ Mũgĩkũyũ ũrĩkũ ũngĩ ũgĩikarĩire? Nĩ tũtige kũrehe ndeto icio cia tribe, tondũ arehe cia tribe nĩ ngũmwĩra no nyũmba yanyu na ya Mwai wa Kĩbakĩ. Ona gũtuĩka ũtongoria wa Mwai wa Kĩbakĩ andũ nĩ maũririkanaga na gĩkeno na kuona ta waragania wokire, no njuge atĩrĩrĩ, reke tũgĩe na ithurano cia gũtũretera mũtongoria, akorwo e kabira ĩrĩkũ, no akorwo nĩ mũndũ ũkũrora wagĩrĩru wa bũrũri wothe atena mũthutũkanio. Aha. Asante sana, nĩ wega mũno Mheshimiwa Martha Karua. Tiga nĩ mathaa matũteng'eria nĩ tũngĩarangia tũranie ciũria nyingaingĩ mũno makĩria, no kanya kangĩ nĩ tũgwetha tũkũrehe oro haha twaranĩrie nĩgetha andũ mathiĩ na mbere na kũmenya maũndũ maingĩ. Na ndagũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũgĩe na kiumia kĩega o hamwe na eroreri aitũ, mũgĩe na kiumia kĩega inyuothe. Tũgĩcemania rũciũ rũcinĩ harĩa Eye of the Writer. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Joyfrey Nĩ wega Mirika. mũno na mũtongoria arathimwo na wĩcirie ũhoro wa bũrũri ũyũ. Ithuothe twĩcirie ũrĩa tũgũthondeka bũrũri. Asante sana Mheshimiwa Martha Karua, mũgĩe na kiumia kĩega. Rĩu rĩ mũcoki nĩ aroka na mohoro maingĩ, ndamuona na gakunia kagima ka mohoro. Mũgĩe na kiumia kĩega na Ngai amũrathime. Asante.